amecokia after 3 hours wamuria kari ke atara kwera thimo akuria kari onginya nguoere no mutumia akiri waku kiri wachagurite gatagati kari aingi wari no gicagura ari mwega gicagura ari mwega ikona ndiariraga maita meri toeto ati ona mugunda ngiri guthukio thukagio na mugunda mundu ayaga wikamba ukahura hianyu ukautira ukambia gwikira bataraitha marigitari moka mathi maria metagwo athimia tiri makaiga munyamu ni mururu tiri ucio ni mururu no very whatever you've been doing is what you think is right gatiguo wewe ciragia ati uguo reka niguo kwagiriire no gacoka konaga maciaro ni meka atia ni maregana the same yes the same there are times when you think that you are doing the right thing yes na muthenya umwe ni ukorotwo mundu wa gwikireire nginya special ringtone yaku I'm telling you nigetha wahura kamenya niwe na ritwa ria bata agusevete kigotho aza kana Duabi James Duabi Azevete sweetheart akweheririe gikuruta sweetheart ringi ni agwikirite baby my only one agikuruta maritwa macio mothe agikwandika James Duabi hakinyire atia hau athie gwake endete kana nä kwendetire tå rä a må ndå å cävä thimå-inä ona maita maingä twaneka å guo mwahätania na mutumia ukaruta okoro mukagweta ko biti rĩcio kamwĩta biti binati biti ukamweria rĩtwa switi ukamwĩkĩra biti kana mwendwa ukeria mwendwa tondũ etagwo biti rĩcio kamũcebu biti biti yes that's that rĩu ningĩ mwacokanwo ugacokia ningĩ switi ugacokia hani baby metagwo matukũ ma ũnyinyi wa kĩndũ gĩtagwo mapenzi those things do happen by the way very few people magĩkwĩra atĩ it never occurred to them or it never happened ona marĩtwa macio rĩngĩ ũiguaga andũ magĩtana okaga macenjetie mũgetanaga baby rĩrĩa mwahĩtania kĩnothia ũiguaga we nĩ mũgũnda ũkĩambia kũrũra kuri mura bataraitha muno na kũhuĩrwo na kugakorwo rotation we na kũhũrĩra thimũ rĩ thimũ akũhũrĩra ũkaigua sema na tene sasa poa how are you very well nimeona umenipigia na ndio mudhuri uralia nimeona umenipigia kwa sababu amechangamka mapenzi iko pale basi wakati ule nimeona umenipigia how are you doing muhana atia mko aje watoi wako aje no anyita na titate ndure inoka asa no inoka no ni uroria rito maundu twega etaniai uga na mũgũnda wambia kũrũra nĩ fertilizer uga utrek anything else ndikwa ndori mũcio nokareka thimũ mũgũnda warũrio nĩ fertilizer nĩ yambia kũrũra rĩu kuma hau mũtwaranaga mũico rĩ ũkaigua wahũrĩrwo thimũ akũhũrĩra ndona nĩ mũtumia wahũra ũkaigua agwĩta Ngũgĩ nĩ ndũ tiga ũguo wĩtuaga na gwaku kwende ũguo ũrĩa ũrauga tiga ũguo wĩtuaga ũkaigua nĩ akira amũrĩa ũkuaga atĩa nĩ mwĩtĩo ũcio by the way itarenda by the way na we wĩcunge mũno ũnjichunge sana niĩ kũyũ ũkaigua kĩhũrithia thimũ eheria rĩu thimũ gũtũ-inĩ aramĩgũthithia ũguo guoko-inĩ niĩ kũyũ ahũrithia thimũ kĩrĩa-inĩ amũrĩa ũnjũĩ atĩa
Ni ukumenya utajua ndwabata utinda ukiuria utaona matokeo ukarigwa ati gaka gakwa galenda gwika atia gakahoete ngoma kana kuruta igongona nĩ mũgũnda wagĩa kĩ tĩri nĩ warũra na nĩ ũrũraga o gĩciragia atĩ ũreka maũndũ ũrĩa magĩrĩire ũgakoraga maũndũ nĩ mahĩngĩcani na ũgathiĩ ũgakorwo na warũra biũ na watiganĩria kũu ũrĩma araigua mũndũ aroria atĩrĩrĩ uma kũ tondũ nĩ ũkũragĩrwo thimũ nĩ aya-rĩ na ndũnoya where are you yes hau nĩ harĩa tugaga atĩrĩ the fear is gone the fear is gone I can do what I want to do. Eni. Mũndũ ũcio acoka ũkaigua oka ndũĩ kwembaithe makorwo marĩte magi. Yes. Ũmũragia akĩũria karũgama. Tena ũnjĩre atĩrĩrĩ. Ngoge, nataka uniambie. Si umekuja hapa na mahasira? Si umekuja na mahasira? Nataka uniambie. Niambie saa hii kutoka uzaliwe. Right now uko 44 years. Niambie umeua watu wangapi? Niambie umeua watu wangapi? Turandere hau tondũ mũthĩ no ũnjũragire he maũndũ itarĩ ndũcoka kũnjarĩria ũguo we ũkĩnjũragia ciũria kũrĩa nyuma niĩ kamũgũnda-rĩ karũririe tĩri kau ona kangĩthimwo nĩ marĩgĩtarĩ atĩri meku ona gatikambe kũhandwo kambe gatiganona koro kambe gatiganona koro acoke kũhuhĩrwo kambe gatikahandwo karekererio kambe gaikare ũguo na ndagĩtarĩ akamwĩra ona mwakarekereria nĩ mũkuona ria rĩrĩa rĩgũkũra ona rĩtirabatara gwĩkwo hĩndĩ tondũ yakĩria bataraitha karũrire oya kũigua ũguo arĩgua angĩkwĩra we mũndũ arakwĩra atĩ umeua watu wangapi na ũkamũria atĩrĩrĩ sasa ni nini Mama Mariam ni nini sasa mambo ya kuua watu imetokea wapi? Ndio nasema kama hujaiua mtu I'll be the first one. I want to experience it. Kuuliwa na wewe to experience aiko kumũrire misscall mũgwanja ndanoya na ndanacokia na kwa tu si umekuja hapa na hasira ufanye kile unataka kufanya si umekuja hapa na hasira Baba Mariam no hendo kwaja gwita ndagwita baba everybody awita Joshua kwa wita kwa Joshua si Joshua si umekuja na hasira Joshua wacha nikwambie hizo mahasira utapelekea watu wenu basi ona kamuda terire ke mukinyanĩtie hau reke kwire atorangi andu ndore maragia twito thuri semanagia tukanjwa njohi igire ukaigua kambia kurira akoria nige agura Simon ke tume aja katu ikarare mono rare utakoragwo inegene atara inegene tuthire twitururaga rimwe eka kikaete oro kikera atiriri ate we wacha tufanye hivi hii maneno hatuwezi iongea sasa hatuwezi iongea saa hii si unaona tumekunywa wacha tufanye hivi wewe venye uko na a lot of pain ndani yako, ndio ndiramutara uko na a lot of pain kwa roho yako na inafaa kwanza irudi chini. Hiyo lazima turudishe chini. Kemweteria Joyce ga ija na mwanake ina muwithi kule huko na mwanake ina muwithi Unaweza kile kuinuka ndo ndio agothete igere pere akemopa ikinya kemono kia